enjoy no haya. Sawa. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nito kwamberia githomo kia muthenya wa umuthi turugame na iguru nigetha tongorio ni kwaya rwimbo ruru screen ine. Rwimbo namba 40 Mwathani ni njiguaga aingi mekurathimo. Mwathani ni njiguaga aingi mekurathimo. Ndakuoya undathime na kirathimo giaku. Onanie undathime onanie ithe witu ndukatige ndũthire na hinya na ũkanjĩkĩra hinya nduĩke mwana waku ma. Onanie undathime onanie Jesũ nĩwe mũhonokia wa arĩa makwĩhokete. Andũ aya nĩmendetwo na nĩnjũĩ nĩũnyenda. Onanie undathime onanie ndeithagia Roho Mũtheru ndigane na waganu. Nĩngwenda ũtheri waku ũke gwakwa Jesũ rĩ. Onanie undathime onanie theria Jesũ ngoro yakwa na thakame ĩyo yaku. Na ũnjiyũrie rĩu Mwathani na ũhoreri waku. Onanie undathime onanie Wathani ndũkanandige tondũ ndagũkaĩra. Nĩngwenda ũndathimage na kĩrathimo gĩaku. Onanie undathime onanie. Ũguo nĩguo twahoya Mwathani ona ithuĩ tũrathime na mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũnganĩte nĩgetha tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani tũrĩa watwathire. Ona ningĩ tũigue kiugo gĩaku na tũkũinĩre, ona ningĩ tũgũthathaiye, ona tũkũmenyithie mabataro macio mothe maitũ. Ũkorwo hamwe na ithuĩ tũkĩanjia, ona twarĩkia ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ twahoya. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa gĩathĩ kĩa Mwathani na nĩguo twĩtaga wa pulpit exchange, kana mũthenya ũrĩa area dean witũ ateithirio nĩ Ngai na atungatĩri ake ndĩ ũmwe wao, atĩ tũthiũrũrũkage mũndũ agathiĩ kũngĩ tiga kũrĩa atindaga
nigetha turathimwo na kristiano akuu kungi na ithwe tumone na matuone. Koguo muthenya wa umuthi ni mwega tugikwiriria giathi kia mwathani witu kumenya ni nie ngire guku na kamutungatiri wanyu ekia njogu na gwakwa kwena mundu oguo niguo ndina ritu ikaire. Riu nitukurora mabuku maitu ma mahoya karatathi namba 70 nigetha tuikare thi tuhoe. Ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke uria wendete we ni wikagwo guku thi toria wikagwo ku iguru tumuthiricio cia gutuigana no tuhere mehia maitu toria thi twagira matwihagia ndugate tware magerio-ini no kuonokio tonokagie uruine ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we na umeriria mao mothe ni mamenyetwo niwe na gutire maundu mahitho utoi. Theria meciria ma ngoro citu na undu wa wikira Roho Mutheru waku thiini wacio nigetha tukwendage kuna na tugocage ritwa riaku riamure o ta uria twagirwo ni gwika ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Kwaya ukamahingia ni gukirite mahaki mothe naguo wendani ugakira igongona nacio taigatoria cira wa Ngai nawe ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukarekie igai ritabuthaga. Ningumuthomera mathani ma Ngai na njira iria nguhi. Mwathani witu Jesu Kristo ni oigire riathani ria mbere na riria rinene ni riri, igua we Israeli, Mwathani Ngai witu no umwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na moyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na ria keri ni riri, enda mundu uria ungi o ta uria wiyendete we mwene. Gutire riathani ringi rinene kwi maya. Tugucoka kuhoerwo na ihoya ria muthenya wa umuthi. Mahoya hoyaga mahoya hoyaga ari mwathani toye hariwe ukani gwetereire. Umuthi ni muthenya wa kiumia wa 16 thutha wa utatu. Ngai tuhoe. Ngai mwene hinya wothe twaguthaitha utume ati tha ciaku itathiraga itherie na igitire kanitha waku na ni undu wa uria utangihota guikara wega hatari utangiri waku ututurie hingo ciothe na uteithio waku ona utugi waku twahoya uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Waraka nituguthoma waraka uria urutitwo thiini wa marua ma Paulo kuri Aroma 12. Aroma 12 kwambiriria hau 1. Tondu wa maundu macio ario a ithe witu ri ndamuthaitha ni undu wa uria Ngai ana muiguira tha ati mwirute miri yanyu etwike ihaki ria kumuhakira igongona nario riri muoyo na riri itheru o riria ringitikirika ni Ngai. Kinjokere. Tondu wa maundu macio ario a ithe witu ri ndamuthaitha ni undu wa uria Ngai ana muiguira tha ati mwirute miri yanyu etwike igongona ria kumuhakira nario riri muoyo na riri itheru o riria ringitikirika ni Ngai ariguo utungati wa uhigu uria umwagireire. Na mutikanahananie uhoro wanyu na wa andu wa guku thi no riri mugaruruke undu ungi ni undu wa ngoro cianyu guthondekwo meciria macio makeruhio niguo muhotage kwimenya kuna maundu maria ma Ngai endaga mekwo na muno maria mega maria mangitikirika o maria makinyaniru kuna.
tondu wa wega uria ndakinyeirio ni Ngai ri ngwira mundu o wothe wa gikundi kianyu atiri ati ni atigae gwitua munene gukira uria agireirwo ni gwitua no riri agiage na meciria matare na mwitio kuringana na uria Ngai ahete mundu o mundu rita riake kiumbe ria witikio amure otoguo turi na ciiga nyingi thiini wa mwiri umwe na ciiga icio ti cia muthemba o umwe no taguo na ithue ona gwatuika turi andu aingiri turi o mwiri umwe ni uria tugwatanitio na Kristo tugagituika ati mundu o mundu no ta kiga kia uria ungi ningi kuona ati turi ahe iheo iria ciumanite na wega wa Ngai o mundu akaheo muthemba wake mwanya kuringana na wega wa Ngai uria agireirwo ri ni wega akorwo mundu ahetwo wira wa kuheana uhoro mundu ucio auheanage kuringana na uria witikio wake uigana ningi akorwo ni wa gutungatanira ri ucio ni arutanagirie o gutungatanira ningi akorwo ni murutani wa uhoro ucio ni arutanage ningi akorwo ni wa gutara andu mekage wega ucio ni ataranage oro uguo nake mundu uria muheani indo ni aheanage na utana uria wathanaga ni athanage nakio ningi uria oiguanagira tha ni ekanage maundu make matha o akenete wendani wanyu ni utwikage o uria utari na uhinga undu uria mutheru uthurage undu uria muru uthuragei naguo uria mwega ri mukiurumagie hakwendana na ariu aria angi a ithe witu ri mundu ni endage uria ungi na ngoro ya umandu na ha uhoro wa gitio mundu ni endage kabori ungi atio mbere yake ningi ha uhoro ubatie kio ri menyai gukao gutarira rekei ngoro cianyu ihiahiagire thiini na mutungatagire mwathani kenagai ni undu wa uria mwena kirigiriro na hindi ya thina kiragiririai na kuo kuhoya ri rumanagiririai kuhoya na kio teithagiai andu aria amure mabataro-ini mao na muture mugwatanaga ugeni andu aria mamunyaraire ri marathimagei rathimanagai na mutikana rumane aria megukena kenagai hamwe nao na aria mekurira murirage hamwe nao iguanagirai o mundu na mundu uria ungi tigagai kugia na meciria ma mwitio no mwitikire kuiganwo ni maundu maria manyinyi tigagai kwiona ta muri ogi menyai gugathukira mundu ona uriku uru ni undu wa uru uria amwikite wiciragiai gwika maundu o maria mangionwo magireire ni andu othe inyue hanyu ri kungihoteka geragiai guikarania na andu othe mwithayo endwa akwa mutikanereherie no mutigagire Ngai arihanirie na marakara make nigukorwo ni handike atiri kurihaniria ni uhoro wakwa ningi nie ngarihania oguo niguo mwathani ekuga kabariri mundu uria wina uthu nawe angikorwo ni ahutie muhe irio na angikorwo ni anyotie muhe gia kunywa amweka oguo ni makara me mwaki uramuhumbirira mutwe tiga gukana torio ni uru no riri toragia uru na gwika wega kiu nikio kiugo kia mwathani yende wapi injilio yende mbele yende wapi injili ya Yesu yende mbele yende wapi injilio yende mbele yende wapi injili ya Yesu yende mbele yo mana tunasema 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 yende mbele
ningumurehere horo mwega wa uhonokio wito tora wandikitwo ni mutheru Johana murango wa 3 twambiriria guthoma muhari wa 10 nginyagia muhari wa 20. Nake Jesu akimucokeria akimwira atiri, githe uri murutani wa Israeli na ndukuigwa maundu macio? Ndakwira atiriri, oma twaragia uria tuwe na tukoimbura uria tuonire, na inyue mukarega uira witu. Ndakimwira maundu ma guku thi na mwaga gwitikia, mwetikia atia ngimwira maundu ma na iguru? Na gutire mundu uri wambata iguru tiga oria waikorokire akiuma iguru, niwe muru wa mundu oria uturaga iguru. Na ta uria Musa ahaicirie nyamu ya thi iguru werũ-ini, noguo muru wa mundu ena bata ahaicio iguru, getha mundu wothe witikitie agie muoyo wa tene na tene thiini wake we. Amu Ngai tondu wa uria endete kirindi gia guku thi ni arutire muru wake wa mumwe, nigetha mundu wothe omwihokete ndakore no agie muoyo wa tene na tene. Amu Ngai ndatumire murio thi acirithie kirindi, tiga kirindi kihonoke ni undu wake. Uria omwihokete ti wa gucirithio, uria nake utamwihokete ni arikitie gucirithio tene agatuo mwihia, ni undu ndehokete ritwa ria Mwathani ria murio wa Ngai wa mumwe. Na gitumi gia gutuo uguo ni atiri, ati utheri ni ukite thi, nao andu ni mendire nduma mbere ya utheri ni undu mawiko mao mari moru. Amuri mundu o wothe wikaga uru ni athuire utheri na ndokaga utheri-ini, ciiko ciake itikae kumbuka. Endwa kwa thiini wa Ngai, o niguo uhoro mwega uria uri wa uhonokio witu. Turorete mutharaba ithuothe ni tukunyitanira na Kristiano athi othe nigetha twikire witikio witu hinya, tukiuga twi hamwe ciugo cia Nikea. Nijitikitie Ngai umwe ithe mwene hinya wothe, mumbu wa iguru na thi, na indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetikia Mwathani umwe Jesu Kristo muru wa Ngai, uria wacerwo niwe wa mumwe, wacerwo ni ithe mbere ya mindi na mindi, Ngai umite Ngai, utheri umite utheri, Ngai wa ma umite Ngai wa ma, uria wacerwo atikumba ombirwo, inge muthemba wake na wa ithe ni muthemba umwe kuna, nacio indo ciothe ciombirwo niwe. Waikurukirie akiuma iguru ni undu witu andu athi nigetha tuhonokio, akigia na mwiri, aciarwo ni mwiritu etagwo Mariamu, na undu wa hinya wa Roho Mutheru agituika mundu, na ningi akiamba muti iguru ni undu witu hindi ya Pontio Pilato, akinyarirwo, agikua, agithikwo, muthenya wa gatatu akiriuka utora kwandikitwo maandiko-ini, akihaica iguru, na riu aikare guoko-ini kwa Roho wa ithe witu, nake ni agacoka na unene acirithia aria memuona aria makuite, naguo thamaki wake ndugathira. Na ningi njitikitie Roho Mutheru, Mwathani witu na muheani muoyo, umita kuri ithe witu na kuri murio, uria hamwe na ithe witu na murio turagirio undu na akagocwo, na uria waragia na tunua twa anabii, na ngetikia kanitha umwe na uria wa Kathoriko, na ni umwe na uria watumwo, na ngetikira ati ni kuri ubatithio umwe wa kweheria mehia. Ningi ninjetereire kuriuka gwaku na muo wa hindi iria igoka. Amen. Tumagai utheri wanyu utherere andu othe nigetha mone mawira manyu mega, nao magocage ithe wanyu uria uturaga iguru. Amen. Thank you very much. Nitwarikia gicunji kia mbere, iguria ririnda twarithia hau hangi, tutabarikiwa sana. Mwathani arogocwo. Amen. Nitukugia na ihinda ria kugoca Ngai. Koguo ni nguria worship team metikire guka haha nigetha matutongorie kugoca Mwathani. Bwana asifiwe. Tuhurire Jesu rugi. Niwe ujikite o Mwathani na niende kumwambararia niwe utithio nie Ngai
Yako
mwathani urogocagwo nginya tene na tene ũkengi wega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro ĩkĩhano gĩga mwathani nĩ ũkũrĩte o hamwe na indo cia thibita cia ũnjakĩrie nĩ waku ũkũgocithia nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia nĩ mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene ũkengi wega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩeha cokeria Ngai ngatho nĩ gũkũmenyera wiki ĩyo yothe cokeria Ngai ngatho tiga gũikara thĩ nĩ gũkũmenyera wiki ĩyo yothe agagũtwara na kũmenyerera nĩ tũthiĩte na ngari cithondeketwo na moko ma andũ na agatũgitĩra mũcokerie ngatho mwĩre nĩ ngatho tondũ kũrĩ aingĩ marathirĩire mabarabara ma tũgeraga kũrĩ aingĩ marathirĩire kũndũ mathibitarĩ no ithuĩ Jehova nĩ atũhonoketie mũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkũhe ona mĩhũmũ ya kũhihia mũcokerie ngatho nĩ gũtũhe rĩera rĩrĩ rĩega ũũ mwĩre nĩ agĩrĩire mũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ akenagio nĩ ciara ciake rĩrĩa cikũmũcokeria ngatho ona kũmwĩra baba matu-inĩ nĩ agĩrĩire thengio baba nĩ tondũ wa ũtugi waku ona wega waku Jehova thengio baba nĩ gũtũmenyerera na gũtũgitĩra tũgĩthiĩ na ngari na tũgĩcoka ona tũkĩrua na tũkĩrĩma na tũgĩka maũndũ maitũ mothe baba matu-inĩ nĩ ũtũmenyereire ti-itherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ ake Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake we mũtũhoeri kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoyaga na ngĩrega kũigua. Nĩ tũrĩ Ngai mwega, Ngai ũrĩa gũtũ gwake gũkoragwo gũgĩtũthikĩrĩria rĩrĩa rĩothe tũkũmwĩta, na nĩkĩo twĩ handũ haha hetanĩtio na rĩtwa rĩake nĩgetha tũmũthathaiye ona tũmwambararie. Ngoro citũ Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ ikũhehenjeka mũno makĩria twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ũngĩtuona na mahĩtia Ngai nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũrekera. Ũngĩona ũndũ ũtagĩrĩire Ngai tũgwĩkĩire twagũthaitha na ũndũ wa tha ciaku Mwathani wega waku ũtuĩke wa gũtũkinyĩra nĩgetha igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai rĩgĩe na mũtararĩko mwega harĩ we. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ tũgũcokeria ngatho mũno nĩ gĩtũmi nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Twagĩte kuona kwĩrutanĩria gwitũ kũnene tũkaga kuona maũndũ mangĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro marĩa ũtũhete no tũkona wega waku mũnene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ wega Ngai wa kĩrĩkanĩro tondũ nĩ ũtũiguĩte mahoya marĩa tũkũhoete ona maũndũ mangĩ Mwathani tũtakũhoete no na ũndũ wa tha ciaku Ngai ũgatũkinyĩria wega waku Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ, nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ,
nĩ wega nĩ ũndũ wa mĩrĩ ĩno Ngai wa kĩrĩkanĩro tuhete, nĩ wega nĩ ũndũ wa ũgima wega mwega wa mwĩrĩ, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe arata, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe bũrũri mwega, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe cikaro Mwathani iria ũtũhete, nĩ wega nĩ ũndũ wa irathimo ciothe iria Mwathani ũtũrathimĩte nacio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ithe witũ. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũkĩgomanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tuge we nĩ wagĩrĩire, tuge we nĩwe mũrũthi wa Juda, we nĩwe mũnene wa nene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe Alpha ona Omega, kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Kwa gũkorwo kwĩna andũ mena maũndũ mangĩenda mekĩre thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, twarehe ngoro citũ ciothe na kũrĩ we Mwathani, na tondũ we nĩ ũtũĩ na makĩria ya ũrĩa twĩũĩ, ũrotũhingĩria Ngai mwene hinya wothe. Arĩa maraturwo nĩ mĩĩrĩ Ngai, ũromahe ũhenio waku Mwathani. Guoko gwaku gũkĩrĩ hinya, na maandĩko maku makauga atĩ na ũndũ wa mĩtũndĩre wahũrirwo Mwathani nĩ tũhonete. Reke matuĩke a kwamũkĩra ũhonio waku. Angĩona me mũciĩ Ngai witũ, ũromaririkana na ũmahutie na guoko gwaku gwatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩtũroka Mwathani tondũ twĩna kĩrĩro ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ, gĩtũmi nĩ tũkwenda ũkorwo ho nĩgetha maũndũ magacĩre na mathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũroririkana bamĩrĩ citũ, ririkana athuri aitũ na atumia aitũ, ririkana acũcũ aitũ na aguka aitũ, arĩa othe twĩtanĩtio hamwe nao hamwe na ciana citũ. Ũrotwĩka wega Mwathani, ũrotũririkana na ũtũnyitithania na rũra rũmwe Mwathani rwa Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ithe witũ, nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa. Rũririkane bũrũri witũ Mwathani, mahinda-inĩ maya nĩ tũragũkaĩra mũno Ngai, nĩgetha Mwathani ũtuĩke wa kũnyitithania bũrũri witũ, nĩgetha maũndũ marĩa makoretwo marĩ challenge thĩinĩ wa bũrũri witũ tũtuĩke a kũmaunanga, tũtuĩke a kũmahota thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩtũmi ũrũmwe Mwathani nĩguo hinya witũ. Ngai witũ nĩ twahoya ũrũmwe gatagatĩ-inĩ gaitũ, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe maratũtongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩrehe ngayũkano nĩkĩo tũrokĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani atĩ maũndũ marĩa mothe tũkahinga nĩ makahingwo, ona marĩa makahingũrĩra Mwathani makahingũrĩrwo. Nĩkĩo twĩ haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, twahinga mĩbango yothe ya Shaitani na twarekereria wega wa Ngai igũrũ rĩa bũrũri ũyũ witũ, ona igũrũ rĩa arĩa othe magũtũtongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ithe witũ, nĩ twagũtĩĩa ona twakwambararia. Kanitha witũ wĩ moko-inĩ maku, tũgĩtongorio Mwathani nĩ Bishop witũ, ona tũgĩtongorio Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ arĩa me igũrũ mũno. Ngai mwene hinya, tũkwenda wega waku ũtuĩke wa gũtũigana. Reke maguta maku Mwathani manyũrũrũke kuma harĩa marĩ igũrũ mũno, matũnyũrũrũkĩre ona kinya kũrĩ ũrĩa ũrĩ thĩ mũno thĩinĩ wa kanitha waku Mwathani. Tũkĩririkana atungatĩri othe Mwathani, ũromeka wega na ũmaiyũrie na Roho waku Mũtheru. Tũkĩririkana Reverend Mercy ũrĩa twĩ nake kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũromwĩka wega Ngai, ũromũiyũrĩria na wega waku Mwathani. Bamĩrĩ yake ũrĩa ũmĩririkana Mwathani, angĩkorwo ena desire thĩinĩ wa ngoro yake, ũrotuĩka wa kũmũhingĩria rĩu Mwathani nĩ ũndũ wa ngumo na ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ona Elia Dean witũ Mwathani arĩ kũrĩa arĩ Mwathani, twamũririkana na twamũtega moko-inĩ maku nĩgetha ũngĩtuĩka wa kũmwĩka wega Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ithe witũ, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya, kiugo gĩaku nĩ ũtheri witũ, gĩgĩũka mũthenya wa ũmũthĩ. Reke kiunange maũndũ marĩa mothe ma ngoma, reke gĩtũhe mwerekera Mwathani Jesu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo kĩu kĩgĩe na ũtheri gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ũrĩa tururĩte ataramenya nĩ atiagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũndũ wa kiugo gĩaku, give him the direction, O God, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ithe witũ, nĩ twerekereria moko-inĩ maku, ona tũkĩ approach metha yaku theru. Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũharĩrie ngoro-inĩ citũ
nigetha ũndũ ũyũ ũgĩe na kĩguni thĩinĩ wa maroho maitũ na nĩ wegeni na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu nĩkĩo twahona na twĩtĩkia tũũrĩre Jesu witũ rũhĩ. Haleluya. Mahinda-inĩ maya nĩ tũkũhe kwaya nigetha magoce Ngai na rwĩmbo. tumahe ikarwo kega rwimbo ru ni rwaima wega biu kwaya
God bless you so much. Secretary to kuria na gitio tunyitwo geni tukimenyithario maundu maria mari kuo. Kanitha mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe Ngai ni mwega. Ni rucini rwega. Tugucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe kiheo kia muoyo na ugima wa mwiri ona hinya nigetha tugoka nyumba ya Ngai kumumenyithia kwamba gucokia ngatho ni undu wa maundu maria mega tugwatite kuma moko-ini make. Tucoke tumumenyithie mabataro maitu. Riu maritwa makwa njitagwo John Migwi ndimunyite ugeni handu-ini ha our church warden tutiri nake muthenya wa umuthi na handu-ini ha area dean ona athuri a kanitha wa St Andrews Dedero ndimunyite ugeni ndimwire mwi karibu sana na tuigue tukihoya Ngai tukimumenyithia maundu maria tubatairio nimo nake atuike wa gucemania na mabataro maitu na atuike wega. No twende kumenya kana hihi twina ageni tutathomaga nao thiini witu. Hihi hena mugeni tutathomaga nake. Ni muthenya waku wa mbere guthoma na ithuĩ. Gukuoneka ta gutari na ageni. Na no wega kwi Ngai. No ni undu aria matwirораgira mari kuria mabũrũri maria matari ngi. Ona tugakimera karibu na tuthome twi hamwe na nitukurathimwo. Vai mundu gwitwo church warden witu ni anjuritie gwete ni undu wa uhoro wa development na ni undu aria marari guku na igongona ria andu kuigirirwo moko na tugacokia ngatho ni a Christian aria marahotire gwikinyia guku muthenya wa ira. Kanitha uyu uraihurite ki ona korwo ni dina riothe iragi participate agi igongona-ini riu. No ni thank you ni undu wa a Christian aitu kwirutira na mugoka gwikira uira uhoro-ini ucio. Na riu mukiamukire ona ngethi cia bishop witu na muno ndi hau ni undu bishop ni twina wira uyu kana uhoro uyu twirigagirira muthenya uria munene twirigagirira kana twiriragiria wa kuhingura kanitha wa mweri 30 mweri wa 11 ni ukuhiriirie na bishop ni arekirire mukonde ira arora wira uria murutite a Cristiano Dedero aroiga ni muthaka arauga congratulations babe twihurire ruhi. Thank you muno. Ni thank you a Cristiano. Wira uyu ndungihoteka atari kwirutira uria twirutagira tutekunoga tuteguteta tutegutetia ati development ati nitwetirio muno ehe uyu ni wira wa Ngai na kwoguo tuthio na mbere a Cristiano tugitanyite o muthenya ucio wa mweri 30 riria bishop eguka kuhingura kanitha uyu tutwike riu ni twatwika officially kurutagira magongona kigongona-ini giki. Tukirio hau ni undu wa kwihariria ni undu wa muthenya ucio ni tuthiete tukirutaga mbeca citu na matura uria tukoretwo tukimenya na kiama kia development tutongoretio ni chair wa development Mr. Shudi na our area dean na committee yothe. Hena oria gikundi kana zone cia twiriirwo o andu kigeri kiao na riu zone ya Kiajogu ona Gituamba na mundu gwitwo Rwaka acio ni marikitie ona korwo hino matigitie. Riu mundu uria utakoretwo agite na muthenya wake ni aikari a Kagondo na kwoguo muthenya wa kiumia giki kimbere itu kia mweri 22 kiumia giki kiroka aikari a Kagondo ni tukoretwo tukimenyithio ati ni ithuĩ muthenya ucio gakorwo wi witu turehe indo citu hamwe na arata aitu aria tuhoete kana turitie matuikiririe na Cristiano othe a kanitha wa St Andrews Dedero. Nitugeka ũguo Cristiano ni Ngai atuika mututeithia nake naguo wira wa Ngai tuwa ukombo ona hanini niguo tuke turikiriirie twarikia
ngwĩciria rĩu tũgũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ tũtegwĩciria ũhoro wa mwako, na nĩguo kĩrĩgĩrĩro ona wendi witũ nĩguo tũrĩkie ũhoro ũcio. Na ti wĩra mũingĩ, arĩa tũrarĩ kwĩra nĩ tũragweteirwo nĩ area dean atĩ kũrabatara ta ciringi mirioni 3 nĩguo tũrĩkie ũhoro wa rangi na gũkũ nja, na kũrĩa hihi gũtigarĩte final touches gũkũ thĩinĩ, Ngai nĩ egũtuĩka mũtũteithia. Ndakinya hau Kenyamba nyite ũgeni mũhunjia witũ ũmũthĩ Reverend Mercy kuma Kĩanjogu, kuma Red Hill, sorry. Karibu sana mchungaji na timu ĩrĩa enayo ũmũthĩ, our lay leaders, mũgĩtũhe kiugo kĩa Ngai na mũgĩtũtongoria mũigue nĩ tũmũiyũkĩtie na ngoro njega na ngoro theru. Ngai amũtongorie na ithuĩ nĩ tũkwamũkĩra kĩrathimo. Koguo nĩ ũndũ wa pulpit exchange, mũtungatĩri witũ akĩrĩ kũrĩa Kĩanjogu. Ndakinya hau njĩtĩkĩriani tondũ maũndũ nĩ maingĩ, thiĩ haraka ndĩmũmenyithie maũndũ macio mangĩ ta ũrĩa mahana. Tũkĩambĩrĩra na ũhoro wa ngwatanĩro citũ, twambagĩrĩra na kagondo na rwaka mũthenya wa Jumaine ta ũrĩa tũmenyerete, gũtigakorwo na ngwatanĩro nĩ ũndũ ngwatanĩro ciothe cigathoma kwa Mĩrĩ wa Njirũ kana wa Munji nĩ kũrĩa itũra rĩa Gĩtuamba kũrĩa Mĩtaro mũthenya wa Jumaine. Ngwatanĩro citũ ciothe nĩkuo cigathoma. No kagondo mũthenya wa Aramithi mũririkane nĩ mũgathoma gwa Priscilla Waithĩra kana wa Bidan. Acio angĩ nĩ itũra rĩa Gĩtuamba nĩ magathoma kwa Mĩrĩ wa Mbũi wa Wang'endo kana wa Njambi. Na aikari a Gĩtuamba please nĩ mũrorio twarĩkia gĩthomo mwĩtĩkĩre gũtigwo o hanini. Kĩanjogu nao mũgathoma kwa Edgar Mũnyinyi wa Kĩnuthia. Ona inyuĩ aikari a Kĩanjogu nĩ mũrorio mwĩtĩkĩre gũtigwo o hanini twarĩkia gĩthomo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuma desk ya Mothers Union nĩ maramenyithio atĩ atumia othe arĩa maranyitanĩire kana maratekire part ũhoro-inĩ rĩrĩa mũrarĩ na macindano kana festivals cia gũkũngũĩra mĩaka 40 itĩna rĩa dinarĩ festivals, arĩa othe mũrainaga kana mũracindanaga nĩ mũrorio mũthenya wa Jumatano ĩno ĩ mbere itũ mũgetĩkĩra mũcemanie gũkũ kanitha-inĩ. Kwĩ mathiko no ũhoro wa mathiko warĩka mathaa 9 mũgetĩkĩra mũcemanie gũkũ kanitha-inĩ. Tũrĩ hau ha Mothers Union nĩ maratũmenyithia atĩ nĩ gũgũkorwo na kĩamũro gĩa kũingĩria atumia gĩkundi-inĩ kĩa Mothers Union, na kĩo gĩgũkorwo kĩhana ta ũũ. Mweri 17 nĩ mũthenya wa Jumaine nĩ nĩ gũgakorwo kũrĩa St John's Karura. Atumia nĩ makaingĩrio na gĩkundi kĩu gĩgetwo Order of Anna and Mary Magdalene. Naguo mweri 19 nĩ Aramithi, kĩamũro gĩgakorwo kũrĩa St Luke's the Doctor na gĩgetwo Order of Elizabeth. Yeni. Naguo mũthenya wa mweri 21 nĩ Saturday, nakuo magakorwo kũrĩa St Paul's Kiambu, nao acio metwo gĩkundi kĩa Order of Esther. Maũndũ macio mangĩ namo nĩ kuma gwĩ kama desk kama members hamwe na athuri othe nĩ tũramenyithio ũhoro wa Archdeaconry Fellowship na ĩgakorwo mũthenya wa Kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 22 mathaa ma thaa 8. Twarĩkia gĩthomo gĩa Gĩkũyũ tukaririkana nĩ tũgakorwo na Archdeaconry Fellowship, nĩ ithuĩ tũgagĩkorwo tũkĩnyita ageni Archdeaconry yothe gĩkundi kĩu gĩa kama. Koguo twĩ karibu sana athuri othe mũthenya ũcio. Naho kuma kwaya, gĩkundi gitũ gĩa kwaya acio maina na sauti nyororo nĩ maratũcokeria ngatho, nĩ macoketie ngatho ithuĩ akristiano a kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa ũrĩa twamasupportire mũthenya wa Sunday rĩrĩa mararĩ na mũthenya wao wa kũngania indo. Makauga Ngai witũ atuĩke wega nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nao mũthenya ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũramenyithio ũhoro wa commissioning ĩretwo Kayo Commissioning Rehearsal, nayo ĩgũkorwo mũthĩ mathaa ma thaa 8 kũrĩa St John's Karura. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũguo mũmenyithia
hena kandi twĩtĩirwo haha ireta area dean na parish council no yumĩte kũrĩ area dean na parish council ya ACK St Peters Gacarage hamwe na family ya leader Emily Wanjiru wa Kimani nĩ maratwĩtĩra gũcokia ngatho na retirement service ya leader Emily Wanjiru wa Kimani ararĩ leader wa kũrĩa ACK St Peters Gacarage na wegakorwo kuo muthenya wa mweri 13 mweri wa 10 mweri 13 wa 10 ni mweri ũtũgũthiĩ na service ikambĩrĩria thaa 4 ikinye kinya thaa 6:30 macoke gwĩkorwo na reception o kũu twĩtĩirwo nĩ mũtumia ũcio nĩ mũtumia ũgwĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr and Mrs Kim gwĩciria nĩ mũtumia ũcio rarĩ leader Emily. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ na kĩo kiumĩte kũrĩ governor witũ ĩno ĩtagwo Wamatangi Foundation nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwĩruta ũhoro wa computer ciana citũ ona ithuĩ andũ akũrũ kana andũ arĩa twĩkĩtie matukũ computer kana ũgĩ ndũrĩ mũthia hena ũhoro wa kwĩruta computer na hatirĩ marĩhi ũthome mĩeri 3 na ndũkũrĩhio ona 10 naguo ũhoro ũyũ ũgũkorwo ũkĩhanĩka kũrĩa kanitha-inĩ wa St Peters Gacarage. Toima hau rĩu nĩ imenyithia cia kĩeha Kristiano mũkirĩrĩrie maũndũ nĩ maingĩ na kĩa mbere nĩ tũramenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa Mary Wanjiru wa Macharia nĩ ũyũ na rĩtwa rĩngĩ wa Munji kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa mweri 9 ũyũ wa 9 tukerwo atĩ family na arata maracemania gwake mũciĩ nĩ itũra rĩa Gĩtuamba kũrĩa Mĩtaro nĩ ũndũ wa kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩria mathiko. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Jumatano rĩgakorwo ya mweri 18 ũyũ wa 9 na rĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ ũyũ witũ wa St Andrews rĩgakorwo rĩrĩ thaa 5 nĩguo igongona rĩa mathiko mambagĩrĩria. Mathiko macoke marũmĩrĩre kaburi-inĩ cia Ndenderũ o gũkũ itũra rĩa Ndenderũ maragĩtũhoya tũhoe o ũndũ ũmwe na gũcakaya nao hĩndĩ ĩno marĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ wa Munji hararĩ mũkristiano witũ nĩtũmũĩ wega. Ũhoro ũcio tũmenyithĩtio nĩ Harrison Mwĩhia. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha tũramenyithio ũhoro wa gĩkuũ gĩa Priscilla Waithĩra wa Mũcira kana wa Bidan. Priscilla Waithĩra wa Mũcira kĩronekanire mũthenya wa ira kũrarĩ Jumamothi ya ira mweri 14 ũyũ wa 9. Nyũmba na arata maracemania kwao Ndenderũ itũra rĩa Kagondo marĩambagĩrĩria thaa 11 oro mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko nĩtũrĩmenyithio thutha-inĩ. Maragĩtũhoya kũnyitanĩra nao kwao mũciĩ nĩ kũrĩa kwa mbarĩ ya Kĩrĩra. Handũ-inĩ ha komiti rĩrabanga ũhoro ũcio tũmenyithĩtio nĩ Robert Marekia wa Gacerũ. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha nakĩo nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa Teresia Nyambura wa Diki. Ararĩ mwana wa Dick Kimani wa Ngũgĩ na Mary Mendi nĩ akũrĩa Red Hill kũrĩa itũra rĩa Mathanja nakĩo kĩronekanire mũthenya wa Wednesday kana Jumatano kwarĩ mweri 11 ũyũ wa 9. Nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ itũra rĩa Red Hill kũu Mathanja thaa 9 nĩ ũndũ wa kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩria mathiko. Mathiko namo magakorwo mũthenya wa Aramithi ya mweri 19 ũyũ wa 9 kwao mũciĩ nĩ kũu Mathanja kũrĩa Red Hill. Ona ũmũthĩ maratũmenyithia nĩ gũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũndũ ũrĩa ũkĩhota gwĩkinyia kuo gũcakaya na family mathaa-inĩ ma thaa 9. Tũkamenyithia ũhoro ũcio nĩ Mũgo wa Ngũgĩ. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha nakĩo nĩ ũhoro wa kĩeha gĩa gĩkuũ kĩa mũtumia ũgwĩtwo Teresia Wanjiru wa Njendũ kana nyina wa Gakwa kĩrĩa kĩronekanire mũthenya wa mweri 13 na gwa Teresia Wanjiru wa Njendũ kana nyina wa Gakwa
ni haria na hakuhi na kanitha wa Krisco. Mahoya o ndumwe na macakaya marathie na mbere gwake mucii guku Ndenderu. Mathiko namo magakorwo muthenya wa aramithi ya mweri 19 o wa kenda thaa 5 niguo akorwo na service ya mathiko kanitha-ini wa Catholic witagwo St Francis of Assisi. Ni kanitha wa Catholic ucio uri hau hakuhi na Emswell, kuma mathaa ma thaa 5. Uhoro ucio tumenyithitio ni Peter Gakwa handu-ini ha family na committee iria rabanga uhoro ucio. Rĩu na kimenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha na kuo ni uhoro wa gĩkuũ kĩa Rachel Wambui nĩyo yona rĩtwa rĩngĩ Makanga, na kĩo kĩronekanire ira muthenya wa ira mweri 14 ũyũ wa kenda. Macakaya megũkorwo kwao muciĩ nĩ gũkũ Ndenderu, na kwao nĩ kũrigania na betũrũ ĩrĩa ĩtagwo National Oil harĩa mũkĩro ũrĩa wa bara, nĩ ũndũ wa kũhoya na gũcakaya na family megũkorwo magĩcemania kũu. Rĩu ũhoro wa mathiko tũrĩ kĩmenyithio thutha-inĩ. Kĩmenyithia gĩkĩ tũmenyithĩtio nĩ Mary Kanyi handũ-inĩ ha family. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha, nakĩo nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũtumia nake etagwo Jane Wairimu wa Gathua, kana rĩtwa rĩngĩ wa Nyambura. Jane Wairimu Gathua nake araikaraga harĩa hena hardware itagwo ya Benjo harĩa Jos hardware, no nĩ macokire magĩthama magĩthiĩ mwena wa Kiserian. Rĩu Jane Wanjiru wa Gathua arĩ mwana wa mũtigaire Bidan Gathua Kĩnuthia wa Waruingĩ, Bidan Kĩnuthia wa Waruingĩ kana rĩtwa rĩngĩ Sheni, na Isabel Mũrugi wa Kĩnuthia kana nyina wa John. Kwao ni Kiserian. Mahoya na macakaya ni marathie na mbere gwake ni kuu itura ria Kiserian, na muthenya wa mathiko maugite ni turimenyithio thutha-ini. Kimenyithia giki nakio tureheirwo ni Charles Waweru wa Kĩnuthia handu-ini ha family undu umwe na committee iria rabanga uhoro ucio. Ngai arogitwika wega na tuiguire tha atuhe hinya. Maundu macio ni maingi na no Ngai ungituhe hinya na omiririe families icio ciothe aria mahutetio ni uhoro ucio na njira imwe kana ingi, ona ithuĩ Kristiano a Ndenderu Ngai ndariganĩirwo nĩ ithuĩ ne hamwe na ithuĩ. Mwathani amwĩke wega. Asante. Nĩguo gũtariĩ atĩ macio mothe Ngai nĩekĩte atĩa nĩ amoi, na nĩ ihoya ritũ atĩ Ngai nĩekũhoreria ciothe matigĩtwo, ona gũtuĩka ona ithuĩ twĩna wĩra wa kũruta wa kũmacerera ona wa gũthiĩ na mbere na kũmahoera. Githĩ tiguo kanitha? Koguo ũguo nĩguo tũgũthiĩ tũgĩkaga, na nĩ njũĩ Ngai nĩekũmũrathima nĩekũmeka wega. Mũtungatĩri thĩinĩ wa service ĩyo ĩngĩ nĩahoire family icio ciothe itigĩtwo nĩ andũ ao, na kuoguo nĩtũĩ Ngai nĩekũmahe thayũ. Mwathani arogocwo. Mahinda-inĩ maya nĩtũkwĩra arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 metĩkĩre kwehe, na nĩgetha mũtungatĩri amaneane moko-inĩ ma Ngai. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mena bahasha cia mwako nĩ kahinda kega. Tafadhali kwaya rwĩmbo.
gũcokeria ngatho mũno mwathani nĩ tondũ wa endwa aitũ arĩ na arĩ aku aya marũgamĩte mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtwathĩte tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ yaku. Thengiũ Ngai tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũĩ gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigana thutha. Thengiũ nĩ ũndũ nĩ ũĩ merirĩria ma ngoro cia andũ aya na mabataro mao mothe. Ngai nĩ twagũthaitha magĩtambũrũkia guoko kũneana gĩcunjĩ gĩkĩ wĩtĩkĩre kũmeka o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte atĩ wona twaruta tũikare thĩ twĩrorere tuone ũrĩa ũgwĩka. Mwathani meyonere ũkĩmambararia, meyonere ũkĩmaramia, ũkĩoramia mĩkũmbĩ mao, moneke Mwathani makĩingĩha mĩaramano maũndũ-inĩ mothe. Ũmarathimĩre biacara ciao, marathimĩre mahiũ mao na maũndũ marĩa mothe mekaga nĩ ũndũ wa ũtũũro ũyũ. Igũrũ rĩa maũndũ mothe ũmehererie memenyi na nyanangi cia ũtonga wao, nĩgetha gĩcunjĩ kĩrĩa matigana thutha mekenere magĩkĩgaya, na Ngai ũtũme kĩgaĩke. Igũrũ rĩa maũndũ mothe mehererie ndwari na macira ma tũhũ na maũndũ marĩa matũthĩnagia mũno magatũma twanange kĩrĩa ũtũhete. Mwathani ũmagitagĩre maũndũ-inĩ mao mothe magũkenagie nĩ tondũ wa wathĩki ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Ngai athiĩ na mbere akĩmwĩkagĩra hinya acio othe marĩ gĩcunjĩ gĩa 10 na mbaca cia mwako nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere na kũgĩa hinya kũringana na mũtaratara wa parish. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa exchange program, nĩkĩo mũrona area dean ndarĩ kuo, na rĩu nĩ tũrenda tũnyite Reverend Mercy ũgeni nĩgetha tũrehere kiugo kĩa Ngai. Choir please tũhei rwĩmbo tũrũgame na igũrũ. Ihiga rĩa tenema, ihiga rĩa tenema nĩndĩire arĩwe kuma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩhia wothe ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe Mwathani atĩ we nĩwe ihiga rĩrĩa rĩa tene na tene, na Mwathani kana nĩ gũkua kana nĩ gũtũũra ũrĩa wĩhithĩte harĩ we nĩ atũũraga tene na tene. Rĩu Mwathani ĩtĩkĩra gũtũtungatĩra maroho maitũ na kiugo gĩaku tondũ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani arogocwo, rekei tũikare thĩ
nitugukena kana nigukena muno ni undu wa guka gucoka ringi guku Ndendero mwaka uyu wa 2024 ngirehe kiugo kia Ngai. Twari guku last year na mubango uyu area dean na niwe vika wanyu ateithirio ni Ngai na tungatiri a dinari tukiambiriria wa guthiururukaga thini wa dinari tutatungatiri tugitwara kiugo kia Ngai. Na ni uhoro ucio ni nyonaga wi mwega na wi munene ni tondu toimagaraga augaga no nyina wikaga atia urugaga wega. Riria twakiumagara tuona magegania maku kungi twathie tukamatwara gwitu ningi ona inyue mugakeigua mugambo ungi. Riria mwakeihunjerio ni area dean gwoka mundu ungi ona inyue mugagika atia mukagarurira tondu ucio niguo muturire. Amen. Koguo ni ngenete na nigugatha Ngai na ngacokeria area dean ngatho ni tondu wa kunduma guku ningi hunjie on his behalf na nijue ni tukurathimwo. Ara twacemania ria mbere njitagwo Mase Waithira wa Maina. Ninyenda Jesu muno ni tondu wa kuhonokia na ni ngathaga ritwa riake Ngai tondu tiga niwe tutingitura amwe tutingituraga tondu shaitani ona riu ndakiri akua. Shaitani ona ndari anoga ni kuruta wira wake na aracanga ta muruthi akienda kindu agitambura kana mundu agithenia na no kowe na nie no tutwike target kana no tungire twanyitwo niwe. Ni undu ucio ni ngathaga ritwa ria Ngai na ngamugatha muno ni tondu wa kuhitha o muthenya na gugithara na kundwa moyo-ini. Hallelujah. Jesu arokiheo rogoci. Nie umuthi ndoka kumurehere theme o iria mwa introduce irwo muthenya wa mbere kana Sunday ya mbere ya mweri wa kenda na sub theme ito ya mweri wa kenda irauga uhoro wa gutoria uru na wega. Uhoro wa gutoria uru na wega. Na ungicia uhoro wa sub theme ino no muhaka ngikorwo ni hakiri uru na uru nduma kwi murata. Mwathani arogocwo. Uru uyu turerwo tutorie na wega. Uru nduma kwi murata wa mundu. Uru umaga kuri thu ya mundu. Koguo ni kuri na thu na niyo riukaga gagwika uru niyo yukaga kanjika uru na niyo turarwo tutorie na wega. Andu aria ndirameraga thiini wa thi gutire mundu ungita thu. Thiini wa thi gutire mundu ungita thu tondu gutire mundu wombirwo ari thu. Mundu wothe ombirwo na muhianire wa Ngai. Amen. Ona ucio kunyariraga ucio rari uhoro wake thiini wa thimu ino tamaka ombitwo na riumba ria Ngai. He or she is fearfully and wonderfully made. And ndambitwo na mumbire wa ng'ondu, ndambitwo na mumbire wa njogu kana mumbire wa nyamu ya githaka. Ombitwo na mumbire na muhianire wa Ngai. Amen. Irucio mundu ombitwo na muhianire wa Ngai ndangigituika thu. No ni kuri na thu. Ni kuri na thu. Na nikio Paul ateithitio ni Ngai andikire kanitha wa Roma akimera toragia uru na wega na wendage thu ciaku. In fact ingioka cihotu ugacihe gia kuria, ingioka cie nyotu ugacikundia tumai. Mwathani arogocwo. No nie thimu ino ngime introduce Red Hill ni ndendire guthomera andu gicunji gia Galatia 6 kiria kiugaga muhari wa keri. Galatia 6 muhari wa keri kiria kiugaga atiriri teithanagiai mundu na uria ungi mathina-ini. Mweka uguo ni murihingagia watho wa Kristo. Teithanagiai mundu na uria ungi maundu-ini maria mamurituhagira nigetha mugika uguo muhingagie watho wa Kristo.
na nä ngwä raga andå a gä thå ngå na noguo nderirie andå a Red Hill haha gä cunjä gä kä kä a Galatians chapter 2 kwä rä two teithanagiai må ndå na å rä a å ngä hatiä rä two teithagia må rata waku hatiä rä two teithanagiai arä a må nyuanagä ra na må rä anagä ra gä tiä rä two teithanagiai arä a må rä a nyå mba ä mwe gä tiä rä two teithagia må rå wa thoguo kä rä two teithanagiai in fact gä thå ngå kiugä te bear one another's burden na ngwä raga andå a gä thå ngå atä rä rä haha ti gå thaithwo mwathani atå thaithaga agereire kå rä ndungata ä no yandä kire kiugo gä kä no nä gwathwo tå koragwo tå gä athwo. It is a command that we should bear one another's burden. Nä gwathwo tå rathwo atä tå teithanagie må ndå na å rä a å ngä na nä wega må menye gwathwo gå kå kumä te ha gwathwo gå kå tå rathwo rå cinä rwa må thä kå roima å horo-inä wa gå korwo må ndå ndagä rä irwo nä gå ikara arä wiki na nä kä o Ngai ombeire Adamu må må teithia tondå nä ekire evaluation yake. Ngai witå nä mwega nä oä gwä ka evaluation nä kå gatha Ngai tondå mwarimå wakwe harä a wä tagwo ndagä tarä bundi na ndä må rutwo ona rä u wake na tamakai tå gä thoma tweragwo atä rä rä gå tirä må ndå wä kaga development gå tirä må ndå wä kaga development ategwä ka evaluation no mwaka ikari agä kaga evaluation å gaikara å kä thimaga å gä testaga ona mwaka å yå arä a mamiakaga development makinyaga handå magaikara thä kana makarå gama marä handå å guo makamä rora å guo magacoka mageka kä rä a ciao kosti ciao makarora magakäona wä ra å yå tå raruta rä nä tå raå ruta wega nä å roima mbica ä no nä roima mbica ä no rä nä roima ta mapu mahå thä ro marä a tå hå thä rä te rä nä maroneka gå kå å guo mwako-inä mwä hå rä makobi tondå nä maroneka niä nä ndä ramwä ra nä maroneka evaluation nä kä ndå kä Ngai agä ka evaluation thutha wa kå mba nyamå ciothe akä å mba njåä akä amba nyamå cia gä thaka iria nene na tå rä a tå nini akä å mba acoka akiuga reke ndehe manager akä rehe må thuri må koragwo mwä manager ithuä nä kwerera twoyagä rä ra nä inyuä mwagå ire mbere tondå Ngai amå heire å gä må ingä na kä hinya kä ingä tamakai njogu ä kä å mbwo må ndå wombirwo Ngai akä menyaga he njogu na mwä njogu å rä a ä kä hinya nginya mbogo ciarä nyå mbe hiti ciarä nyå mbe nyamå ciathä ciarä nyå mbe Ngai agä coka akä å mba må ndå å cio akä må mba na ndamå heire magå rå mana amå heire maya maheire må ndå rå me å cio magå rå merä ndamå heire moko merä ona ombä te nyamå icio ciothe ombä te ndamå heire moko matandatå kana manana kana 10 tamakamå heire moko maya ndamå heire maitho matandatå kana 100 maitho nä å rä a nyamå cingä hä te amå nengerire maitho maya amå neire maitho merä no nä nyendaga kwä ra arå me na no ngwenda kå mwä ra arå me arä a mwä gå kå rä å mba rä rä a mwombirwo narä o rä arä rä å mba rä a hinya na rä å mba rä a goro na nä wega må menyage athuri handå hanyu nä ha thä inä wa må tå rä re tondå harä a mwathani amå igire your position you were positioned by God. Ngai amå positionire gatagatä wa mahinya macio mothe Ngai agä kå position ona gwaku må ciä you have been positioned athuri aya mwä gå kå na mwä ra ciana na atumia nä wega å menyage kana nä athome to rä a athomete niä nä ndä kä no thomete ona korwo na maina wakwa no må thomu ona ingä thoma kiume na maniå rå ona ingä thoma kiume na maniå rå ona ingä gä a mbeca cingä he ona maina wakwa korwo ndarä ona ndururu he is positioned as the leader in that family. Amen. Na nä ngathaga Ngai nä tondå wa kacha itå ĩthiĩ ĩkagĩra mũtumia mũthuri athiĩ akagĩra mũtumia ũrĩa kwenda agecagũrĩra akamwĩra ũka haha ndĩ na gathĩna nĩ ndĩrenda ũndeithie tũteithanie akamũgĩra akamũrehe
akamwira karu otweke mundu wakwa undeithagie. Bwana asifiwe. Kacha ito ehana ya Ngai. In fact, mutumia tiwe wombirwo ni muthuri wombirwo. Ni wombirwo mbere nake mutumia akirutwo hau ogwa akirutwo. Kogwa korwo ndi uri wonje. No akwa muthuri waku ni ari wonje, we ni we wina uria muingi. We mutumia niguo njugaga. Angĩkorwo ndĩna any weakness, angĩkorwo mũthuri wakwa ena any weakness, niĩ ndĩhingo ingĩkorwo ndĩ perfect, tondũ ndarutirwo he mũndũ wĩna weakness. Amen. Ndarutirwo he mũndũ wĩna weakness. No angĩkorwo mũthuri ena strength, even you as a woman you have the strength, tondũ warutirwo he mũndũ wĩna kinya, warutirwo he mũndũ weakling. Amen. No tamakai ndĩmwĩre kiria gĩatũmire Ngai ombere mũthuri mutumia, na noguo ngwenda kũmũhinyĩrĩria ta ũrĩa ndahinyĩrĩirie andũ a Red Hill, na ũrĩa njĩrire andũ a Gĩthũngũ, tondũ mũthuri ona ena kĩhinya kĩingĩ ũguo na ũgĩ mũingĩ ũguo nĩ aremirwo nĩ gũtobora. Nĩ aremirwo nĩ gũtobora. Ta mũrore ũmwĩre ndũngĩhota wĩ wika. Man ndũngĩhota. Mũthuri ũyũ no ngĩkorwo nyitaga indo ũguo ta Samsoni ũguo nĩ kĩhinya. No rĩmwe kaigua tongĩringa mũndũ kũndũ rĩngĩ gĩoko gĩaku. Nĩ moya athuri ta maka surprising enough marĩ hinya ona ũrĩa wigana ũũ. Ngai nĩ kũmbwo mombirwo, na Ngai akĩmagaĩra hinya ũcio ena gĩtũmi gĩake, atĩ ikunya rĩa mũthuri, karohe ka mũthuri ũguo, karohe kanini oro ũguo, na nĩkĩo wonaga amwe makĩringa mũndũ kaũndũ kanini ũkona mũndũ nĩ akua, akauga Ngai kaya gũkuaga. Tondũ mũthuri ombirwe na hinya mũingĩ. No ũrĩ na mũingĩ ũguo ndũngĩ survive, tondũ Ngai nĩ ekĩrire he weakness yaku wekĩrirwo thĩinĩ, Ngai akĩmenyaga nĩgetha mũtumia agoka na ciana cigoka. It is by God's divine destiny or purpose. Ngai nĩ amenyaga mũndũ angĩikara wiki thĩ ndĩngĩiyũrire, ĩngĩkĩiyũrire atĩa na ndũngĩciara we ũtangĩgĩciara, kana tiguoi ndũngĩciara we mũthuri. Koguo ndũtingĩagĩra na kũiyũra na gũtoria thĩ, gũtingĩagĩra na multiplication, gũtingĩagĩra ciana. Gũtirĩ kĩama ũngĩringa ona ũngĩgĩa hinya atĩa mũndũrũme wĩ wika. Haleluya. No nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe ndaheria kũrana ng'ano icio ciothe thĩinĩ wa Galatians chapter 6 verse 2. Ngai akiuga kuanagĩrai mĩrigo, teithanagiai mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mrĩa mweka ũguo nĩ mũrahingia watho wa Kristo. Mũndũrũme agateithia mũtumia, mũtumia agateithia mũthuri, mũtumia wĩ itũũra rĩrĩ agateithia neighbor yake. Ndũreka ũguo nĩ ũndũ waku we mwene, hĩndĩ ũreka ũguo ũrahingia watho wa Ngai, tondũ gũtirĩ mũndũ wombirwo aikarage arĩ wika atĩ akuage kĩmũrigo gĩake kĩmũragage. Ĩkai Ngai witũ mwega atĩa we ũrakua nĩ thĩna wĩ wiki? Ti ndũngĩigania tiga gũkua ũrĩ wika na thĩna. Reke ũteithio nĩ acio angĩ, na kũrĩ andũ monaga ta mangĩigania kana mangĩhota, ma ndũngĩhota ona ũngĩenda atĩa, tondũ he harĩa he hinya wa mwĩrĩ na harĩa he hinya wa arata. Aca ti arata nĩ ndahĩtia. Hena harĩa he hinya wa andũ acio angĩ, tondũ mũhaka akorwo arĩ mũrata waku. Bwana asifiwe. Haha ti ũhoro wa ũrata, haha ti ũhoro wa ũrĩa mũmatanĩtie mata, haha ti ũhoro wa ũrĩa mũnyuanagĩra na mũgakundanĩra na mũkarĩanĩra. Haha nĩ ha mũndũ mũmbe, mũndũ wa Ngai, na nĩwe wĩ mũmbe nĩ Ngai. Na tondũ wĩ mũmbe na ndĩ mũmbe, ndũngĩikara ũrĩ wiki, ndangĩikara arĩ wiki. Tũkuanĩre mũrigo. Mwathani arogocwo. No rĩu andũ a Ngai rĩ, ta makarĩmwe mĩrigo ĩmwe nĩ ĩremaga gũkuĩka, no Ngai okire. Ta makai rĩmwe gũkundania tũmaĩ gũkũ tũrerwo tũkundanie na tũnyuithanie rĩmwe nĩ kũritũhaga, tondũ thĩinĩ wa Romans chapter 12 verse 1 nĩ harehwo another dimension, harehwo kĩũndũ kĩngĩ nĩ Paulo gĩa atĩ mũndũ ũyũ rĩ ũrerwo kundie maĩ rĩ nĩ ũrĩa ũkũnyariraga, nĩ ũrĩa ũgũciragĩra ũru, nĩ ũrĩa ũragio gakua rĩ, na tigetha ũkue oke gwaku, na tigetha ũkue ateithie ciana ciaku,
no nigetha okue ciana ciaku irio ni thina ni uria oragia ngari yo we nayo ingigia na knockout ona kuria bara gitindikirwo ti utindikirwo ateithike no ni oneke gitindikwo nigetha uthekererwo ni mundu uria oragia nyumba iri oraka ingirugama mbeca ithire irugame nyumba oraka ona uria yakitwo irare ndisha erento ni yekirwo sina ararigwo mbeca iraima ku arakuhora tuko na muthenya nyumba ewe rugame tigetha atia tigetha guna no ndu ona uriku no getha arugama ri ta makothekererwo uthekererwo hena mundu urarigwo biashara yaku irugamite niki hena mundu urarigwo giraga mithaiga ku hena mundu urarigwo wira wathira uyu kona ungi arigwo kae wewe wa muthemba uriku ucio niwe Ngai arauga muthenya wa umuthi thini wa Romans 12 verse 20 toragiai oru na wega mwathani arogocwo. Romans 12:20 kabalere mundu uria wena uthu nawe thu nioka ngwiretwo tukuanagira murigo na ndirenda muno kumukuira murigo na ngoro yakwa nirenda muno guikara ta Ngai no hena mundu uyu watwika thu tondu shaitani ni ingirire thini wake aranyendera ni irima aranjethera arageria kuria jairiku o muthenya Ngai akauga no riri mundu uria wena uthu hena mundu wena uthu nawe eho na Ngai ni aramenya eho ni oi no nduria munene na ningwenda kumumenyithia rimwe tutimenya ngatho ni iriku rimwe na tutimamenyaga tondu rimwe makorogo mehakite shoka wa white no na theini makorogo mari black makorogo mairite ci no Ngai ari iguru ni aramona na amwe Ngai ni atuma tumamenye acio turikitie kumenya na manyitete ruhiu manyitete ogwo muthenya ri rwa guthesa kana rwa gutinia gathima gaku ga uteithio ri Ngai arauga angikorwo ni muhutu umuheirio Ngai onake ndakigeragia githomo ti kirito giki ati angikorwo muhutu angikorwo ni ahutie thu iyo erenda gukuraga ati miheirio ndagitari yo gutwira hau ati angikorwo ni anyotie muhe gia kunywa no muhe maĩ mega ma cuba matheru nigetha ndagagwiciririe matari matumure muhe muhe gia kunywa amuweka uguo ni makara me mwaki uramuhubirira okay iko kiu ni kirito uramuigirira mutwe ya edwa kwa thini wa Ngai kiugo kiu ni kihuthu gigithomwo kiugo kiu ni kihuthu muno uyo gigithoma kana ugikigwa uguo ndirakihunjia no ni kirito muno ugigitua kana ugikirutithia wira ukimenyaga ati uyu fiu niwe uyu niwe ne handu gwiraga andu agithungu ta makata imagine ukihogora guo muone uyu uri ukunyarireire ringi mwana waku anyuite bangi ni mundu wa muheire we ogore oguo mukori ahutiire Ngai akauga muheirio dada my brother Ngai arauga ucio raheire mwana waku ndawa cia kurevia no aramenya niwe uyu wa muona ahutie ati umutwarire maĩ anyue edwa kwa thini wa Ngai maundu mamwe matingihotekeka tutangiteithio ni roho wa Ngai amen na ningwenda kumwira kiugo giki kiarehirwo ni bishop ateithitio ni Ngai mweri wa kenda to ni Ngai uratwariria tondu mweri wa umuthi mweri wa kenda niguo mweri wa guciara niguo mweri mahu maria twakuirio mundu January tondu January twarikaniire kariko na Ngai tukira mwathani ni ndakuhoya mwaka wa 2023 ni wathira leo nie ni ndaikara mwaka mweru mwathani mabataro makwa ni maya ni ndaguthaitha uhingirie haleluya ukiambiriria thabari na Ngai na thabari ya kana guciarwo ikoragwo ya mieri kenda
tuli mweri uria iroto citũ irahinga, tuli mweri uria ciana citũ cia kĩroho iraciarwo, tuli mweri uria iroto citũ tũkuona igĩtuĩka reality. But the devil, the enemy, through your neighbor, arenda mwana ũcio aciarwo arĩ mũkuũ, arenda mwana ũcio aciarwo arĩ mũkuũ. Tũtigĩtie oro hanini mũno twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai tweranĩire na twarĩkanĩire atũnengere mwaka ũtanathira. No mbara nĩ hĩndĩ ĩcacĩte, mbara nĩ hĩndĩ ĩcacĩte, tondũ nake Shaitani, the enemy of our faith, is working 24/7. Arerutanĩria mũthenya ona ũtukũ nĩgetha gaciarwo karĩ gakuũ. Nĩ mũrĩ mwaigua gakuĩte kaigĩirwo ngemi? Nĩ mũrĩ mwaigua kana gakuũ kaigĩirwo ngemi? Ona kangĩkorwo gathakarĩte atĩa, gakua no gũthika. Endwa kwa thĩinĩ wa Ngai, I am pregnant. You are pregnant. You have a dream. You have a vision. Shaitani ndarenda ũtuĩke wa kũhingĩrio. Mwĩni wa rwĩmbo akĩina maya nĩmo mabataro, rũu rwa mabataro aina ĩretia makwa nĩ mabataro makwa hau nĩho tũrĩ. Shaitani nake arũgamĩte haha, nĩ hingo ũrenda kũhingĩrio. Mweri ũyũ nĩ wa kũhingĩrio. Kana karĩa Jesu gethagwo nĩ Herode nĩ mweri ũyũ. Mũririkane Herode arĩ mũthamaki. Herode ahũthĩrire maheni atĩ thiĩi ogĩ njata mũtuĩrie harĩa karĩ, nĩ karatuĩrio kana gaku. Karamonitwo, it is called a monitoring spirit. Ya kuma wa Shaitani ĩramũrora ĩgagũcaria kũrĩa ngĩmenya ũkirĩte ki ndũrenda kuga kana nĩ karĩkũ. No Shaitani aragerera njĩra ciothe gũmenya kana nĩ karĩkũ nĩgetha oke ti akainamĩrĩre, ti akohere Yesu, ti akohe cũ, no nĩ akorage. Endwa kwa thĩinĩ wa Ngai, maũndũ matatũ to no mũhaka tũtobore. Amen. Maũndũ nĩ matatũ marĩa ndĩreririe andũ a Red Hill na no mo ngwenda kũmwĩra nĩgetha njikare thĩ. Wa mbere, standard ya Ngai ĩ igũrũ mũno ya mũtũrĩre. Amen. Standard ya Ngai rĩu ĩ igũrũ mũno. The bar has been raised high. The standard of our Christians faith has been raised high. Rĩu nĩ waku ũcagũre kana nĩ ũgũcompromise standard ĩyo ya Ngai, or you stay within your lane. Ikara lane yaku. Lane arĩa matwarithagia ngari nĩ mũĩ watho wa Kenya wa mabarabara ũrĩa ugaga. Angĩkorwo wĩ mwena wa ũmotho nĩ ũĩ wagĩrĩirwo nĩ gũikara mwena ũcio, ũkĩovatekera mwena ũrĩkũ. No akorwo ndũkwenda accident, keep your lane. Amen. You are on a journey to bring birth your vision, a journey to fruition, a journey to restoration. Ndio urenda gũcokanĩrĩrio. Keep your lane. Ũtinda ũkiuga pinch or punch for a punch atĩ nĩ anumĩte ihinda inene mũno. Ũyũ ajambĩtie kuma January, rĩu nĩ hingo na nĩ ekũndĩkĩra nĩ ekũnyo. Tigana na ũhoro ũcio ti waku, we tiwe ũkwĩrĩhĩria. Mbara ĩno ti yaku, mbara ĩno nĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mendete mbara ta ũcũrũ, marũaga January, gũtirĩ mweri wao ũtarĩ wa haro. Na andũ aya ona ũngĩmeka atĩa, ona ũmathĩnjĩre, ona wĩũrage kana wĩtinie urage thakame yumage bororo thakame handũ ha tamaka no marĩkũũra. Andũ acio matikuĩte, marenda kũũraga kana gaku. Marũĩte nawe na matirĩ maranoga na marenda kana kau kĩroto kĩu ona kĩo gĩthire, so that you can be finished. But I want to declare to you this morning that the battle is not yours. Keep to your lane. Keep to your lane. Amen. Know your boundaries. Menya mĩhaka yaku nĩ ĩrĩkũ ũrĩ mũkristiano.
me muhonokio umenya mihaka yaku nĩ ĩrĩkũ. Tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ngoma ũtuĩke thũ ya ũcio ũngĩ. Tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ngoma ũhingie wĩra wa shaitani. Shaitani e wĩra-inĩ, tiga gũtonya wĩra-inĩ wake. Na ngoma arenda kũhũthĩra andũ a Ngai. Don't be used by the enemy. Amen. Number 2, you are a soldier. Amen. Demothigari. You are not an agent of the devil. You are not a soldier of Satan. Ngoma na arũmĩrĩri yake mwaki no ũrakana. Kwao nĩ icua-inĩ. They are already condemned. You are a soldier in the army of the Lord. Hallelujah. Do not confuse the two. Ndũkahĩtanie mothamaki macio merĩ. Hena ũthamaki wa ngoma na ngoma ena arũmĩrĩri yake, ena agents yake. Tiga gũtuĩka mũrũmĩrĩri wa ngoma we. Remember, you are a soldier. Be focused. Amen. You are a soldier. Be focused. Naguo wa mũico nĩ wega gũkĩmenya atĩ ngoro, the soul, kana roho waku nĩguo wĩna bata gũkĩra mwĩrĩ waku. Ona korwo ciothe ciombirwo nĩ Ngai. Attend your soul. Ũtinda ũkuĩte thũ yaku ũmĩigĩrĩire mũgongo, ĩgakũnogagio mũthenya, ũremagwo nĩ gũthiĩ rũgendo nginya ĩgagũcokagia thutha. Atĩ mogĩkoma wĩciragia ũhoro ũcio ũkwoire rũhiũ akũrage. Atĩ waiyũrirwo nĩ kĩeha, ũkĩiyũrwo nĩ stress, na we wa Ngai, we wa ũthamaki wa Ngai. Attend your soul. Mwathani arogocwo. Arĩa me ngari hĩndĩ cioka nyingĩ na nĩ kwagĩa na kaũndũ kana ngari yaku ĩna ũndũ, MC ũrĩa wĩ kũu wa igongona atũmagĩrwo karatathi akerwo ka namba KDB dindende, attend your car. Na tiguo twĩragwo. Nake mwene ngari ĩyo akiuma agĩthiĩ kwatendi ngari yake, akamĩrora kana nĩ magũrũ, akarora kana nĩ matawa atigire matarĩ mahorie, akarora ũguo. God is saying, Ngai aramwĩra atĩrĩrĩ andũ a ndenderũ, mbara nĩ nene rũgendo-inĩ, wĩ hakuhĩ kũheo kana. Please take care of your soul. Amen. Tiga mbara cia tũhũ, tiga mbara cia thĩna, tigana nacio marakũhũra. Magũkũhũra no matiĩgũtoria, tondũ ũrigicĩirio nĩ ita inene, tondũ we wĩ mũrũi wa mbara thimũ hamwe na Kristo, na Kristo nĩwe mũrũi wa mbara ũrĩa mũnene. Amen. Take care of your soul. Menyagĩrĩra ngoro yaku, menyagĩrĩra ngoro yaku. Ikara ũkĩmĩrutagĩra wĩra. Reke ũikare ta mũthigari wa Kristo nĩgetha ũtorie mbara ĩno, tondũ mbara nĩ nene. Amen. Mbara nĩ nene, te Ngai wakwa. Ũrĩa wĩna matũ aigue ũrĩa roho arera, gwĩciria nĩ tũgũbataire kiugo kĩu, githĩ tiguo? Mũndũ amenyerere ngoro yake. Mwathani akirie gũka. Twĩre mũtungatĩri arathimwo mũno nĩ Mwathani, na tũmwĩre acoka kwao eke atĩa, ageithanie, githĩ tiguo? Na agoka rĩngĩ. Nĩ mahinda mega ma gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa kũrehe mĩhothi itũ, tũtongoretio nĩ kwaya. Please tũrehere Ngai mĩhothi. Rwĩmbo namba 387, he ngoro ta yaku tũrũgame na igũrũ. He ngoro ta yaku,
he ngoro ta yaku tondu wa hinya waku na tha cia ngoro yaku he ngoro ta yaku he wendo ta waku he wendo ta waku tondu wa hinya waku na tha cia ngoro yaku he ngoro ta yaku he kĩhata gĩaku he kĩhata gĩaku tondu wa hinya waku na tha cia ngoro yaku he ngoro ta yaku he kĩhota gĩaku he kĩhota gĩaku tondu wa hinya waku na tha cia ngoro yaku he kĩhota gĩaku ũndeithie kwĩthira ũndeithie kwĩthira tondu wa hinya waku na tha cia ngoro yaku kĩhota yaku ndeithia gũgwĩtĩkia ndeithia gũgwĩtĩkia tondu wa hinya waku na tha cia ngoro ta yaku ndeithia gũkumbũra tondu wa hinya waku na tha cia ngoro yaku he ngoro ta yaku he kĩhata gĩaku he kĩhata gĩaku tondu wa hinya waku na tha cia ngoro yaku he ngoro ta yaku he kĩhota gĩaku he kĩhota gĩaku tondu wa hinya waku na tha cia ngoro yaku he ngoro ta yaku he ngoro ta yaku he ngoro ta yaku tondu wa hinya waku na tha cia ngoro yaku he ngoro ta yaku. thank you mwathani nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku nĩ twarĩ haha mũthenya wa kiumia na tũgĩkwĩrĩra watũrehe tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ mwathani ũtũrathimĩte Jehova na mawĩra marĩa tũrutaga nĩ tũgagũcokeria ngatho thank you mwathani tondu nĩ ũtuĩkĩte wa gũtuonekera maũndũ-inĩ marĩa twĩkaga tũkoimagara tũkahũndũka ũtũmenyereire na riri waku na rĩu Ngai ithe witũ tondu nĩ ũtwĩraga na kiugo gĩaku tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri thank you nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũrathimĩte indo ciothe njega mwathani ciumaga kũrĩ we ona ici twarehe haha mwathani nĩ njega na ciumĩte kũrĩ we rĩu twahoya igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Jehova ikorwo itheretio nĩwe na ithuĩ tũtuĩke thigari nũmu toguo kiugo gĩaku gĩatũtarĩria gĩa gũtũra tũhũranaga na ũrĩa mũũru twĩkaga maũndũ mega kũrĩ arĩa maratwĩka ũũru na ithuĩ tũgatuĩkaga kũrathima na rĩu Ngai ithe witũ ikĩruta wĩra waku twahoya ũcitherie no ũcirathime na ithuĩ twĩonagĩre mũnyaka waku wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho gathai Ngai andũ haya inyuĩ thĩnaraika rĩwe mweganĩa gathwo
tugucoka guthie na mbere na ngwatanĩro ĩrĩa theru. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manati theru na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkũrũmagĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kwĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri. Tumbũre mehia maitũ. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbu wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũkumbũra na nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Wĩra maku nĩ ũndũ wamo. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa wĩ ithe witũ wa igũrũ na we ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na arĩa marekeire kũrĩ we mamwĩhokete na acio nĩ megũkĩrĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria, aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega. Ningĩ Ngai ũcio aromũkinyia muoyo-inĩ ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Nĩtũgathai Ngai mwathani witũ. Titharũ ithe mwathani ithe witũ, we wĩ mũtheru mwene hinya wothe. Ningĩ we Ngai wa tene na tene nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ ithuothe kũna atĩ tũkũgwathage na hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩtũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru. Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku. Ũrogocwo we mwathani wĩ igũrũ mũno. Ihoya rĩa kwĩnyihia tũtingĩeta gũkwĩrĩria maithenya yaku mwathani ũirwo nĩ tha andũ maitũ magĩrĩire no makĩria nĩtũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Tiagĩrĩirwo nĩ kwaya twenyu mũhuro wa metha yaku we mũtugo waku na nĩ kũiguanĩra tha. Ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani ũirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake ũtwara kũngĩagĩrĩra, etha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno. O ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩĩrĩ na mĩĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Kĩndũ kĩega no thakame. Rĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu Mwathani mwene Ngai mũkĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, we waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku, akue mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, na nĩwe mwene werutire rĩmwe, hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩa rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe. Wagire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake abatama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũirwo nĩ tha, nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre tũiyũkie indo ici iria we wombire, nacio nĩ mũgate na ndibei iria ciũkagio kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana kũnyariirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno
onayo thakame yake nayo ndathime ra utuko ucio akunyanĩirwo mwathani witũ Yesu Kristo nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũra akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai o hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o taguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ ĩyo nĩyo thakramenti ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ ĩrĩa itirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kũrekerwo kwa mehia ĩkagai o hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku ĩikarie ngoro yaku na mwĩrĩ waku naguo nĩguo kona mota gathira take ũrĩa gaka ĩgagũkũririkanagia atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku ũmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgocaga. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa ĩitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku naguo nĩgetha ũkona muoyo ũtagathira. Tanyua ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo ũgĩage na ngatho. Kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesu yaitĩirwo andũ aganu gwataniĩ mwene Kai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩ ngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ no thakame ĩna bata
ucio na tutwege komeke otukiririkanaga gĩkuũ kĩa Jesu Kristo tukirega kumbũra meya maitũ mothe nake Ngai nĩakarega gũtuohera ona ithuĩ tũkiumbũra meya maitũ tuoherwo nĩ Ngai witũ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Jesu kĩa mũtĩ-inĩ igũrũ ngucagia Jesu ngucia mũno nĩ ũnyendete na wendo waku ndĩ mũndũ mwĩyandĩragia ndigage kwĩyandĩkio tawe ndigage kwĩyandĩkio tawe heaga irio cia ngoro-inĩ icio nĩ njega na nĩ cia hinya nawe ũndeithagie gũkwĩra nĩcio njega gũkĩra cia thĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ njĩkĩra hinya ngoro-inĩ na ũndongorie mĩthenya yothe ũnjikaragie menye na ngoro ndĩ hamwe nawe menye na ngoro ndĩ hamwe nawe ndwaraga Jesu thiĩ nawe o kũrĩa thiaga tũthiĩ hamwe ndũkanatige ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia. Thank you Ngai tondu tutire na hinya wa kwĩikaragia no nĩ tũrĩũmagĩrĩrio na tũkaheo hinya nĩ mwĩrĩ na thakame yaku na rĩu ndungata ciaku iria ciatambũrũkia guoko nĩgetha metha yaku theru ndĩkanage twahoya matuĩke a kũririkanwo nĩwe na igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Jehova ũtuĩke wa gũcitheria nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mũno no tũthiĩte o wega nĩ kũrĩkĩrĩria ithuothe twĩnyihĩtie tũhoe ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ tũmũthĩ icio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Tũgũcoka kũhoya ihoya rĩu twĩ hamwe tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩrekĩrwo hau. Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ ithuĩ ndungata ciaku twĩ hamwe mekwenda kũgocwo twoko hau makũgocwo korwo gĩa kwĩ Ngai o igũrũ tũkĩrũgame na igũrũ nĩgetha tũgoce Mwathani twĩ hamwe kũgocwo korwo gĩa kwĩ Ngai o igũrũ naguo thĩ kũgĩa na thayũ andũ nao maiguane nĩ tũgũkũgoca ningĩ nĩ tũgũkũgatha nĩ tũgũgũturĩria ndu nĩ tũgũgũkumia nĩ tũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ Ngai ithe mwene hinya wothe Mwathani witũ Jesu Kristo mwana ũrĩa waciarĩirwo wa mũmwe we Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihoya ritũ we wĩikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha
nĩ ũndũ we nowe mwathani witũ, we nowe mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na roho mũtheru wĩ igũrũ mũno mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. Thank you very much. Nĩ twarĩkia gĩthomo, nderetwo njũke ngeithie service ciothe nĩ andũ a Red Hill. Amũkĩrai ngeithi kuma Red Hill, amũkĩndũme na ingĩ, mbarikiwe sana. Ndagĩtarĩ ũka rĩu handũ he mwarimũ hendaga hagathio kahora, tondũ ona ndĩ mũrutwo thaa ici ndigakĩae gũkĩgwa kĩgeranio. Rĩu mwarimũ wakwa ũka nĩgetha ũtũgeithie, ũtwĩre kana no ũtũire ũmenyereirwo nĩ Jesũ, ũcoke ũtũhe kĩrathimo. Mũrĩega. Bwana asifiwe. Niĩ ndĩ mũhonoku na no ndĩrathiĩ na mbere na rũgendo. Bwana asifiwe. Ke tũhoe. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũrĩithia na gũtũtungata thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Rĩu nĩ tũkwamũkĩra wega ũcio waku, ũtwarane na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa tũgũkorwo tũgĩka thutha ũyũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesũ Kristo mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, gĩa ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotwarana na inyuĩ kuma rĩu nginyagia tene na tene. Amen. Inyuĩ mwanaga mũkristiano nĩ mwarimu witũ wa goro mũno kũrĩa St. Paul's. Mungu akubariki sana daktari na familia, na usalimie Canon Juliet. Asante. Toyo rwĩmbo rwa kuuma. Jesu we unyendete, number 35:26. Jesu we unyendete, nĩngũrĩra harĩ we.